Mĩeri ĩratemera mũgwanja kuma mũrimũ wa COVID-19 watonya Kenya, icinga cia wonjoria wa bũrũri-inĩ ciahorire na wonjoria ũkĩanjia gũcoka na thĩ, na ona thengia ya thirikari kũgeria kũhuhĩrĩria, ngero nĩ ĩkĩkĩte. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ, mwaka mũthiru andũ arĩa marĩ mawĩra ma kwandĩkwo kana kwĩyandĩka nĩ andũ milioni 18, na harĩ aya andũ milioni 3 na 600,000 nĩo mandĩkĩtwo mawobici, nao milioni 14 na 400,000 makeyandĩka kana kwandĩkwo no ti mawĩra ma wabici. Nikio honge icio itarĩ cia mawĩra ma mawobici nicio itũngĩtio igũtha inene nĩ mũrimũ wa COVID-19, bengi nene bũrũri-inĩ ikiuga biacara nini milioni 6 harĩ milioni 7,400,000 iria ikoragwo bũrũri-inĩ itingĩtiria marũrũ ma COVID-19. Biacara nĩ gũtirĩ biacara kwa kahinda gaka, reke tuge rĩu tũraruta biacara kĩndũ ta 30% kumagia hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa corona wokire. Ingĩtuĩka mĩrango ĩno nĩ yahingwo rĩ, manufacturer ndarĩ na gwa gũtwara mĩrigo yake. Nake aya andũ aya ũrona gũkũ makuaga mĩrigo na turorĩ, matuka marĩa matarĩ gũkũ Nairobi na kũu, mũndũ wa mjengo onake plumber nĩ ekwaga, electrician nĩ ekwaga, no cio ũngĩ arĩa ma employagwo nĩ sector ĩno itũ. Rũhonge rwa cienderio cia njohi na mĩkawa nĩruo rũkuĩte mbũri tatha, kuona gwatuĩkire kũu nĩkuo mũrimũ ũngĩtambio na ihenya, andũ marĩ ikeno-inĩ ciao, na ona kwarutwo mawatho ma kũrũmĩrĩrwo, aingĩ nĩ marĩmirwo kũmarũmĩrĩra, na ũguo andũ milioni 3 nĩ morĩtwo nĩ mawĩra kuo. Tukĩhingĩrwo mweri wa 3 rĩ, njohi ĩrĩa twendagia hĩndĩ ĩyo ya expireaga June mũico, na rĩu twĩ September. Koguo stoko itu yothe nĩ gũthũka yathũkĩria. Tingia makĩria ma irabu 10,000 o county. Rĩu ũngĩtara county 47 no icio nĩ irabu nyingĩ mũno. Ĩyo nĩ biacara nene mũno ĩhingĩtwo. Coke ũtare Nairobi na Mombasa tondũ nĩkuo biacara ikoragwo cingĩhĩire biũ rĩ. Nairobi kwĩna makĩria ma irabu tuge 40,000 nginya iria itarĩ registered. Rũhonge rwa ũkui naruo rugĩte o mũthenya rũkoretwo rũkĩũrwo nĩ ciringi milioni 850 magĩtũngio hathara ya kũgirio kuma kana kũingĩra mĩciĩ-inĩ mĩnene ya Nairobi na Mombasa ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ngoro ya wonjoria wa bũrũri. Nĩ ngari ĩtegũthiĩ Nairobi nĩ hathara nene mũno he wĩra ũyũ wa matatũ tondũ andũ aingĩ marutaga indo ciao Nairobi. Koguo kĩũndũ kĩu nĩ gĩatũmire nginya aruti arĩa marutaga wĩra kũu Thika na Nairobi mwambe matema wĩra mao. Yarĩ 14 seater, thaici tũkuaga andũ kenda na ikagerekera gũtigĩrwo rĩa gũtigagĩra mbere rĩ, ngari yakua thate gũtigĩra tha yakua 50 gũtigĩra kĩ, rĩu thaici no ngĩmĩkuithia 50 no kũheire kĩbao. Nĩ tũ contribute kĩndũ ta 20% GBT, gross domestic product, thĩinĩ wa economy ya Kenya, na rĩu ĩyo ihinda rĩrĩ ndĩngĩhoteka. Ona ngũcira tuweka ithabu igũthiĩ thĩ wa 10%. Rũhonge rwa wendia wa nguo ngũrũ kana mitumba naruo rugĩte aruti a wĩra aruo matanyihĩire 35,000 makoretwo makĩũrwo nĩ mawĩra o kiumia kumana na biacara icio gũthingithio nĩ COVID-19. Andũ arĩa mokĩraga rũcinĩ gũthũkũma nĩ ũndũ wa mũtumba nĩ andũ matanyihĩire milioni 2, tirĩ mũndũ ũroĩ rũciũ rwake rũhana atĩa, na andũ nĩ marathiaga matuĩkĩte desperate, kinya na keitu arĩa mokaga gũkua, arĩa marathũkũmaga mbeca ciao honestly nĩ marakinyĩte amwe kũingĩra maramari-inĩ. Rĩrĩ harĩ andũ milioni 3,600 arĩa mandĩkĩtwo mawobici-inĩ, andũ milioni 1,800,000 nĩ morĩtwo nĩ mawĩra kũringana na riboti ya KNBS. Nĩ tũrehoka wa mbere nĩ kweheria kĩrĩa curfew, na wa kerĩ nĩ gũtũhingũrĩra biacara nĩguo tũhote kũruta wĩra. Faida gĩkanjia kuoneka noka kuma mweri wa 3 next year at the nearest. Ahingũre sector ya matatũ, ngari ĩrakua 14 seater cikue andũ cikue 14 seater handũ andũ 8 nĩgetha economy ya ĩrĩa matatũ icangagĩra thĩinĩ wa bũrũri icoke harĩa ĩrarĩ. Tũgũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa andũ gwĩthamba moko, andũ gũikara mekĩrĩte maski magĩthiĩ na makĩgũrana, andũ gũkorwo magĩfumigate mathito na matuka na cienderio-inĩ ciao. Tũtiendaga kũheo mbeca, twendaga gũkombithio, tũkombithio tũherwo ũrĩa tũkũrĩha nĩ tũkũrĩha. Thirikari ĩtũ guarantee nĩgetha ona akorwo tũragũrĩra andũ ta mokaga gũtũitĩra, at least tũkĩrĩha tũtikarĩha tũhinyĩrĩrĩkĩire. Handũ-inĩ ha Ngero TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.